tia tari kuraga ororaga tari ngimora konoha ucoke utige watotie matano ucoke ona ndukugura gutotia Mwamukiri magongona kwa joraire kuhasa nie ndarara githogoro ona he ni hakuhi agiet mucie ndarara mucie uraire mucie we ndaroka tene no na he obie cia guka kurara ndaroka tene no ngiinoka ri wo cimani ni anjirire he muthuri we hau neighbor uroria nyinukaga thaa cigana ndio gari muhiananite riu no ciororio guo muthuri neighbor etagwo atia oiga nduthi oyo yokire kwa wake rumba ciokire cigana nduthi gukaga thaa cigana niki yokire thaa icio ene nie ndiraiguire wega wake rumba ira ainokite thaa kenda cia utuku atiriri riu muthuri ucio tone wa marika makuri ndaiga no nginya njoke njire kihenjo muthuri wetagwo macaria wa kabogo macaria atige gutwiria no uthire gwakwa na ingirire thaa cigana na ndeire ki nyambura amongai araire thaa cigana vita wa nduthi niki akurehete nduri horo wa gwakwa etagwo macaria wa kabogo atige no wa marika maku ne marika makwa ni muno kwenda kumenya no ingirire na to ask even in English I can ask is that fella wants to create you he is happily married talk on enda gukumba ndakigwa tena muhiki twatweria ri create you ndaiwa kinya tena mutumia ciana ngima ucio ri nena tucucu ni wa marika maku ucio ri ucio ni mutugo ucio ni riri tondu we riu we wi muthuri ri muthuri ucio wa marika maku either muhe wira etagwo macaria wa kabogo kana omwire atige gutweria kwa wake rumba ni kikiriirwo atige gutweria kana ni single mother agite mwana rau atige maundu makwa wake ru we oraire ku nie ri ukwamba kumwira ati muthuri ucio nie no njugire atiriri agikora iro cio rigwa raruta ri na aria angi maruta maira mau ri mundu wetagwo DC by ho na DC high so na OCPD kwina thina wa FBI ni anini ayo ira yes na ofisi Kiambu town to no aire icio ne ria icio bas na ni oekaine bebe top gwikoro wina thayu to ni andu atene na kou ungigwa mundu uretwo macaria wa kabogo no ni mundu atene kou rika riu koguo riu ucio ni twamutigira wira ucio ni ndaire kwa wa karuse kai muthuri orire goko kwendagio thamaki na ona umakuo muthuri wa umakuo aumakuo riu kwa wa karuse ri ni ndakiuga atiriri riu ona ndu ria uma na problem ri ni muthuri ri tutiwaine muno haina na mutumia riu ni ri ndirakirandi ndarandi kundu amwira atiri turarahukira ruiru turajamukire ruiru ndiamuria ri ndingihota kuthi thugunui na hote kuroka ruci rucini aranjira guku uri ogwikari muthe ni ngwenda mambe mumenyane turageithania muthe kumbe ona muthe ni twendagia nake mbaki Uganda tutwarite kiriko nake muno Uganda twanacanuka na riu muthuri wa karuse tutanohwo riu tondu we ohirwo king'ong'o ni kumbana ti kumbana he mbaki twaiyite that was 1953 1950 mbaki twaiyite na nie ngiguthukio kuria manyani twina canuka riu kai turona na irai turakire story o twarega story ka mbere ri thamaki ekoka ka story ka keri ri thamaki ekoka tuondoria wega ndakiarahuka cairo cini nä thubu wa thamaki atherukio twanyua thubu tuo na warä kiongo gä thamaki koguo rä u weceti arabu kiongo gä thamaki njokire kå menya kiongo gä thamaki nä gä tå maga må ndå å hä ge koguo nä å kå hä ga rä u nä ngå hä ga ona nä nguonaga tä nä ngåhaigorao ndä må kä gu atä å kuonaga atä a ngonaga nä njega muno na mwana ngurehere na ndoka nako ugithukirie mwana that's okay thank you so much ye ndä mwega arutagira kwendia matunda kuria Garden City Mall matunda grapes kiwi kabangoho mango kiwi nä mendagia indo cia iratu berry nyamu cia kå rä iratu nä itunda
Ndeta wogu. Itunda rimwe riumaga ciringi 100. Itunda rimwe. Kani kaigana uguo apple. Sugar cane. Agakuhihira sugar cane juice. Andå arä othe mendagia thoko ona harä barabara ya kå ingä ra na Paradise Lost he må thuri å koragwo hau na marigå rå cinä tene må no arä te å guo na tå makorobia na må kå ri no wendagia matunda haha thä nä twamå geithia erwo nä tegthi icio ci hau cia litri capsule nĩ cithikagä rä ria kameme na wa kä rumba na må tumia etagwo wa kä rumba å hihaga irwo harä maragwa wa kä rumba wa maragwa akä hiha igwa no wanyita yes Catherine Waigua wa Health Foods ahihaga akahiha nginya pumpkin ko hiha nginya agako blendera thukuma okanywa juice endia all the athoko we ukirire tene wamenya urenda turi irio fresh wagwa kuria marigiti wathie kundu gugwitwo Gikomba etore kuri thoko wathie Figitri wathie thoko ya Mahiga wathie Kangemi wathie thoko o yothe nginya iria ciekagio nginya iria ci Nyeri na stage ya Kianda ciothe ni twageithia andu acio ni na ne ngatho ni guthikiriria Kameme kou thoko-ini ari othe maniriirie Kameme we thoko-ini we mwendia wa irio acio ni uturandiri na umuthi ni twakugeithia no riu hari marora bara watu hiyo ona Mwangi wa Mukulima ucio endagia matunda ona tukiendagia ri hari marora bara hari urathie kona riu uyu no uyu ni maratutisha etukigura matunda ogo ni ta ona ogo ni waru tugo ni ta mwena wa maembe ogo ni mundu rendia maembe ri uyu ri uyu uragwikirira maembe ri urendia maembe ri ni twaguthaitha tiga kwendia rira imotoku biu kana inoria no kugurite na riri ukugurite na bei ya riria riega wane bunjika ndona no ria bunjika agikira ri akahithania uguo aragitokoro kia ngwache kiugo akahithania uguo agwikira ki agekira bunjika agawikira please tiga no ni atatu ucio ni wa mbere acio ni atatu uyu urekira waru na arekira waru ri tafadhali ugitugira ugitwikira waru ri irepe riri urekira waru thime na rio ri kuria gatagate-ini ri tiga gutega waru ate tinginyu kuria thi ukarogamiria ndungu ukarogamiria ndungu inya cikahana ta tukingi cikahana ta cia gita igatega riu twarute ha iguru no hari athi ni tobiri tu na space matiga gwikira ndo tobiri na mateme he andu hena riera kundu gutari kindu ni waru itaga rungu ire ni ikiritaga onyitaga waru ithatũ ndaihu kana inya ugatega ngathi ugacihura uguo wacura uguo tarika gathi watega ri ugakiria ithatũ uguo ukaigirira kahora tatu makara ukaigira kahora umenyereire abana netukuwi ngatone tokoe wega ri ucio wa haramu tondu icima ni irio reke tutige haramu ona ugithi guitirira ri ukarigwo niki ugithi gwikirirwo ukarigwo niki waru cia ngamba hobo handu akuru icingirite na mundu aragura na haraka uragura ngari-ini ni we na ndurenda kuma ucio ni twamurora aroro horo ucio ogo ni tuhoro ni mundu wa todi haria nyeni-ini cia soko we mwendia wa nyeni ri mwendi wa nyeni tafadhali tunyeni twaku ri ithe ndutuhete wega uri turatuirwo tukaigua twina koritu ti utukania na ria tiga gutukania na wetima tiga na wetima na thawani ati cigwike ni nditu no wathi mundu matiga guceta customer athi aiga nyeni nyumba ri arakora nuthu ne mahuti nuthu ne cionye nyeni andu acio atatu ne ngwenda atwarie nao muno Edia Miji uka tondu tinyuothe ni umwe Edia Miji tafadhali ogo ni Miji urendia ri ogo ni citari thandure ri cika gacuku-ini ri tiga guciamba
Gacuga kiro igede. No we wathi weke hari urakora ni kiro imwe cia komanira we. Wega. Haru ndageria guciamba uguo ciambite uguo. Ugacoka kuri rendia miji mwene makombe. Tiga kwendia makombe. Tiga kwendia makombe. Endia miji njega no korwo kindirite weka. Kaba wendia goro no wendia kindu kindu. Uri na mundu ari thigino yake. Muguri wa matunda. Tiga kwamba gutemera ikorofia ugetia cumbe thoko. Ukaria we gugacoka gugagwenda tariri na ni wamba wa aria matunda matirate kwamba kuonja haya renga meloni ukioya itunda riria ukuria ri rio kuria ri ongo ni ta iembe kana ikorofia ri tiga kuhihinya ugage ritiriru na hindi yo kiara kiingirite thiini Tia tare kiorago tiga gutotia tare kurago roraga tare ngimora tiga kunuha ucoke tiga watotie matano ucoke na ndukugura gutotia no acoka no akora ruhe marigo turigo tucurĩtio uguo tuswiti no acomora kamwe no oria mwendia kaka no ukiendia kweli na wakarĩa na tiko hewa kuhetwo eterera we oheo na no warikia wikirwo irio ciaku ciombo wega wikirwo kiondo we hari urekirirwo kiondo gya thoko mithemba na wabangirwo nginya nyanya na woyo uguo riu ni guthii rathie tiga kuria mwendia atiriri goko mutikagiriria mundu kindu na wende guikiririo gutire mundu ukumuikiria kigura mugunda twendete muno tha ithano